Tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, tukirora nĩ marĩkũ magathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu, nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa Oktoba. Gatheti nĩ ithatũ ndĩ nacio. Kama kawaida ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ithatũ. Gatheti ya The Standard ĩrarĩa ũhoro wa wanaharakati aya erĩ manyitĩirwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Ũmwe etagwo Bob Njagi, nĩ erĩga kũnyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mwaka mũhetũku na agĩcoka kũhingĩrwo na kũigwo keheri-inĩ thikũ 32. Hena ũngĩ ũretwo Nicholas Oyo. Bamĩrĩ cia andũ aya nĩ iraria ũhoro wa kĩgirĩko na kĩeha kĩrĩa makoretwo nakĩo. Nĩ kũratuĩka andũ aya manyitĩirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda o hĩndĩ ĩrĩa mwakoretwo moima mũcemanio wa gĩsiasa kana wa campaign wa Bobi Wine. Na gatheti nĩ gathi na mbere na gũtarĩria andũ aya kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo thimũ ciao nĩ ciahoririo, gũtirĩ mũndũ wanahota kwaria nao, gũtiũĩkaine wega kũrĩa marĩ, no riboti nĩ roiga atĩ mahingĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩigo kana thero ya kĩjeshi bũrũri-inĩ wa Uganda. Gĩkĩ kĩũndũ no gĩthiĩte na mbere na gũtogota, no maũndũ marĩa mena kĩeha nĩ atĩ thirikari ya Uganda nĩ gũkirĩkĩrĩte, na thirikari ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũrĩria andũ aya na kũũria ciũria handũ-inĩ hao thirikari ya Kenya. Onayo thirikari ya Kenya ĩkirĩte ki na kĩũndũ kĩa andũ arĩa maroneka mena woni tofauti na megambo tofauti gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Maũndũ maya no mathiĩte na mbere na kuonekana maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ maũndũ mehereirie bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ makoretwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Tanzania, na mũno nĩ makoretwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Uganda. Thirikari cia mabũrũri maya nĩ ta ikoretwo ikĩrutithania wĩra maũndũ-inĩ maya mothe ma andũ kũhamwo na andũ kũhihinywo na andũ kũnyitwo mĩgwate. Rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩno ĩna rũgano rũrikĩru na mbica ĩrĩa haha nĩ mbica ya President William Ruto ĩgacoka ĩkoiga from hustlers to dynasties. Kegũtarĩrio ro hanini nĩ ũkũririkana mwaka wa 2022 President William Ruto aingĩrĩte wathani-inĩ nĩ ũndũ wa ng'ano aheanaga thaka mũno, ng'ano ciarĩ na cama mũno. Oigaga nĩ mwana wa mũthĩni na agacoka akoiga andũ arĩa matoĩ thĩna nĩ ayetaga dynasty. Akoiga we nĩoĩ gũthiĩ thukuru atarĩ na iratũ, atĩ anararĩra nĩoĩ ruo rwa ng'aragu, na agacoka akorota aya etaga dynasty. Aya etaga dynasty nĩ Uhuru Kenyatta, Raila Odinga ũndũ ũmwe na Gideon Moi. Akoiga aya nĩo thĩna wa bũrũri wa Kenya tondũ matirĩ makorwo mena wagi. Niĩ ndĩ mwana wa mũthĩni nĩ ngoragwo ngĩtaũkwo mathĩna marĩa me gũkũ. Agacoka agakinya handũ akoiga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa arĩa metagwo athĩni, aya nĩo etaga hasra, nĩ ihinda rĩa kũmaririkana, nĩ ihinda rĩa kũmarahũra, na agatarĩria maũndũ maya mothe. Ndeto ici nĩ ciacokire kũiyũkĩrwo nĩ aya metagwo hasra, maboga, andũ a nduthi na andũ acio othe makiuga ũyũ ruo rwitũ no tũgũkorwo tũgĩikarĩria gĩtĩ-inĩ. Rĩu President William Ruto nĩ agĩikarĩire gĩtĩ-inĩ, maũndũ nĩ macenjirie. Arĩetaga dynasty nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere na kuha. Aya nĩo atarakoma akĩetha ũrĩa magĩkorwo mena ũnyitanĩri nao, na rĩu arĩa metagwo hasra aya no kũrĩra mararĩra, no gũkaya makaya. Merĩtwo nĩ makanyihirio magoti makĩongererwo, merĩtwo nĩ magekĩrwo mbeca mũhuko. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation, nĩgetha gũtarĩria ndeto icio. Gatheti ya People Daily after Raila, gatheti na gatarĩria andũ no marathiĩ na mbere na kwĩyarĩra. Aya nĩ arĩa mangĩenda gũkorwo makĩoya ũtongoria kĩama-inĩ kĩa ODM. Ti atĩ kĩama kĩa ODM kĩna thĩna wa ũtongoria. Raila Odinga nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, no ũrĩa gũgĩikaire nĩ atĩ Raila mĩaka yake no ĩrathiĩ na mbere na gũgĩthianga. Raila ndarĩ na mayũta marĩa mangĩrwo ma tene, mĩaka yake no ĩgĩthiangĩte, na tondũ wa mĩaka yake gũthianga nĩ kũrĩ andũ mareciria kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩbanga nĩ ũndũ wa rũciũ rwakĩo. Nĩ kũrĩ andũ mathiĩte na mbere na kwĩyarĩra arĩa mangĩgĩkorwo makĩenda kuoya wathani wa kĩama kana ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Cio iratũ cia Raila Odinga nene mũno, no ũyũ ũngĩhota gũtuĩka atĩ nĩ agwĩkĩra iratũ ici na cokia kinyanĩre. Maya nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti ya People Daily, na ngĩambĩrĩria na ndeto tondũ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Nĩ thikũ 12 kuma hĩndĩ ya wanaharakati ĩrĩa bũrũri wa Kenya, ũmwe etagwo Bob Njagi, ũcio ũngĩ etagwo Nicholas Oyo, kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo bũrũri wa Uganda. Bamĩrĩ cia andũ aya nĩ iratarĩria ũhoro wa kĩgirĩko na kĩeha kĩao nĩ ũndũ wa gũkorwo matiũĩ kũrĩa andũ aya ao marĩ. Kuma manyitwo mĩgwate, andũ aya maigĩtwo kũndũ gũtoĩkaine. Thĩna ũrĩa wĩ haha mũnene nĩ atĩ thirikari ya Uganda ĩrĩa kũratuĩka nĩwe manyitĩte mĩgwate nĩ gũkirĩkĩrĩte ki, nayo thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmarĩrĩria na kũũria ũhoro wao, onayo thirikari ya Kenya nĩ ĩroneka ndĩrĩ na bata na andũ aya. Ndeto cia kwĩhokeka iroiga atĩ andũ aya erĩ mahingĩrĩtwo thero-inĩ ya kĩjeshi kũrĩa Kampala. Bamĩrĩ cia andũ aya nĩ iroiga gweterera gũkũ nĩ gweterera kwa ruo, nĩ gweterera gwa kĩeha kĩnene mũno, na makahoya gũteithio nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Nyina wao yo aroiga atĩ gũtirĩ ruo rũkĩrĩte rwa mũciari gũkorwo aikarĩte oro ũguo, atoĩ mwana wake kana e muoyo kana nĩ mũkuo, atoĩ wega nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa ũgeni. Kũkũ nĩkuo mwana wake anyitĩirwo. Harakati ya Kenya
makarago maria tongoria agikundi gitagwo Free Kenya Movement ne kwekaine ati aya eri ne manyitirwo ni andu aria mari na matharaita na manyitirwo kundu gwitagwo Kireka goko Kireka ni irathiro ria bũrũri wa Uganda manyitirwo kuri mweri wa 10 manyitirwo o thutha tu wa guthie mucemanio wa muingi wa campaign wa Bobi Wine ni uria urahuranira gite kĩa president bũrũri-inĩ wa Uganda. Andu ni moigaga ati andu aya eri mahithũkĩirwo hĩndĩ ĩrĩa marugamĩte petrol station-inĩ na magicoka gwĩkĩrwo ngari ĩrĩa yacokire guthie na thibidi nene muno kuma hau matirimanekana kuma hindi ona ni kuratwika thimu cio ni ciahoririo gutire mundu wanamona gutire mundu wanakorwo akihota kwaria nao. Mundu retwo Kofi Atinda uyu ni murira wao ni aroiga ati Njagi nao yo mathiete Uganda September 29 na ati ona gutiari na mathina hindi ira makiranagia kuma bũrũri wa Kenya nigetha makore muhaka maigire bũrũri wa Uganda. Matana Kenya Kampala Atinda ni aroiga ati ni maikarire thikũ igĩrĩ kundu gwitagwo Jinja na ati kuma hau ni macokire magitwo mucemanio private metetwo mucemanio yo private ni Bobi Wine. No Atinda ni aroiga ati Njagi nao yo manyitirwo ona matathiete mucemanio metetwo private ni Bobi Wine makoretwo hindi marikia kuria irio cia ranji hindi no niguo mathia gucemania na Bobi Wine. No ngari yao ni acokire kugia na gathina kanini mari petrol station-inĩ nigetha marũmbũiye gathina gaka kanini nigetha makorwo makĩingĩra mucemanio metetwo ni Bobi Wine matiakorirwo makinya mucemanio-inĩ ũcio ati hindi no me petrol station-inĩ niguo ngari acokire gokire van ikimahithũkĩra na yari na andu mari na matharaita. Ndi kuratwika ati ngari ĩno andu amwe arĩa marũgĩte nja mari na uniform aria angĩ mari na nguo cia kĩraiya na ati gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa andu aya mari na matharaita ni hari na mutumia ũmwe. Atinda aroiga ati manyitirwo mari othe onake no anyititwo no aroiga ati ngari yathire ro hanini ngari ĩgĩcokia ĩgĩtithia we akĩrwo ahingũre mũrango na oime athie aroiga atigirwo hau ngari ĩgĩthiĩ na andu acio angĩ na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ amenya kũrĩa mathirwo nao. No rĩu kwĩna thĩna tondũ borithi a Kampala maroiga ati matiũĩ ũhoro ũyũ wothe ona borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda makoiga matiũĩ ũhoro wa andu aya kũnyitwo mĩgwate na makoiga tio menao. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩa thĩna hĩndĩ ĩrĩa ndeto ciambia kũhoranio hĩndĩ ĩrĩa waigua honge cia ũgitĩri ciambĩrĩria kuuga ati itiũĩ maundu maya nimo maundu maria macokaga kugia thina tondu nduma teno niho andu macokaga kuonera ugwati. Kwina cira wa andu ya kuneanwo mari muoyo etagwo habeas corpus cira wa andu ya kuneanwo heitha mari muoyo kana mari aku cira ni otamanetio igoti nene kuria mwena wa Kampala na wakiri wa andu ya roiga ati Njagi nao yo mahingiritwo kabine ya KJC ya Uganda ikoragwo kuria Buya guku ni ku headquarters ya Ministry ya Defense bũrũri-inĩ wa Uganda guku muci Kenya rĩngĩ no marathi na mbere na gũthinĩkĩrĩria President William Ruto nigetha akorwo akĩoya thimũ arie ĩmwe kwa ĩmwe na President wa Uganda wĩtagwo Yoweri Museveni na andũ aingĩ nĩ maroiga korwo President William Ruto ena wendi wa andũ aya gũkorwo makĩrekererio maũndũ maya matingĩthiĩte na mbere na gũthũkana na andũ aya nĩ mangĩrekereirio. Fred Ogora etagwo Professor Fred Ogora nĩ aroiga maũndũ maya mothe nĩ moĩkaine wega nĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya. Thirikari ya bũrũri wa Kenya ndĩngĩkira na ĩtue atĩ ndĩũĩ maũndũ marĩa makoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Thirikari ya Kenya gũtirĩ ũndũ ĩtoĩ ni gukoretwo kwina guoya munene ati thirikari cia Afrika no irathiro ni ikoretwo ikinyitanira maundu-ini maya ma kuhehenja andu aria mangikorwo mari aregani kana aria mangionekana mena woni tofauti. Giki ni kiundu gikoretwo githi na mbere kuonekana bũrũri-inĩ wa Kenya, Uganda na Tanzania ati andu aria mena maoni tofauti na aria marorota mahitia ma thirikari andu ani makoretwo magiukirirwo na magacoka kugerwo ngero ona angi magacoka koragwo. Boniface Mwangi muthenya wa ira na roigaga ati kiundu kia Njagi nao yo kunyitwo migwate giki ni kiundu gikoretwo gigikika kwina mubango wa thirikari cia Kenya, Tanzania na Uganda na mubango uria ukoretwo wiho ni wa kuhehenja na kunina andu aria magiko na woni tofauti na andu aria matari na rwimbo rwa thirikari. No muno Mwangi ni aroiga ati Kenya riu ni kihate ni matwikite andu akuhamagwo na kunyitwo ro uguo ni thirikari cia nanja o thirikari iria ibatie gukorwo ikimatetera thirikari yao kuoneka ndiri na fendi wa kumatetera na thirikari kuonania ndiri na undu munene wa kugitira raia ayo. Njagi ni ria keri ranyitwo migwate ni erega kunyitwo na nyitirwo bũrũri-inĩ wa Kenya mweri-inĩ wa kanana mwaka muthiru manyititwo mena Island na Jamil Longton ani andu na manyitirwo magicoka kuhithwo thikũ 32 nginyagia muthenya wa mothe gutire kwamenyekana wega kuria maigitwo mundu wahotaga kwaria nao thikũ icio 32 kuma mwaka muthiru. Wanaharakati gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa nĩ makoretwo makinyitwo mĩgwate angĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitwo mĩgwate nĩ magirwo biũ hena guoya atĩ andũ aya makoretwo magĩka maũndũ ma gũtetera ihoto cia mũingĩ ani andũ makoretwo makĩgerwo ngero na angĩ nĩ makoretwo makĩũragwo. Oro rĩu mweri-inĩ wa gatano Mwangi we mwenyewe nĩ anyitirwo mĩgwate bũrũri wa Tanzania na agĩcoka gũka gũtarĩria maũndũ me magigi marĩa ekĩtwo mweri-inĩ wa Novemba mwaka muthiru. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa Uganda Kizza Besigye
anyitiro mugate bũrũri-inĩ wa Kenya agicoka kuneanwo bũrũri-inĩ wa Uganda gũkũ Uganda nĩ kwa koretwo agĩkwo maũndũ me magigi maũndũ mathiĩte na mbere na kũmũhatĩrĩria mũno maũndũ maya mathiĩte nginya igoti-inĩ no na matwarĩtwo igoti-inĩ thirikari ya Uganda nĩregete gũkorwo ĩgĩathĩkĩra igoti gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno kĩa wanaharakati aya erĩ bũrũri wa Kenya ngathĩti ĩno raiga andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio ngĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rĩu Rigathĩ wa Gachagua ngathĩti ĩno raiga nĩ aroneka nĩ acenjetie mwario wake kũrĩ Uhuru Kenyatta nĩ akoretwo kana mbere ĩyo nĩ arakoretwo Gachagua nĩ arakoretwo agĩtetera Uhuru akoiga Uhuru nĩ egwĩkorwo akĩgitĩrwo biũ Uhuru aheo gĩtĩo ona mbere ĩyo nĩ ahoete Uhuru mũhera nĩ ũndũ wa ndihanio iria ciarĩ mbere ya gĩthurano nĩ oigĩte maũndũ ta macio ma ndihanio matigacokereka rĩngĩ na akoiga nĩ eriraga mũno harĩ andũ makinyanĩtie mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 no rĩu Gachagua nĩ aroiga Uhuru abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ retire na akenere thayũ wa gũkorwo atĩ nĩ atungatĩte bũrũri ũyũ ta president kaide ka mĩaka 10 ũguo akoiga Uhuru nĩ retired na abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkenera ihinda rĩrĩ rĩake rĩa gũkorwo nĩ arĩkĩtie wĩra Gachagua we no aroiga atĩ Uhuru matirĩ na mbara kana ngucanio nake tondũ Uhuru we ndarĩ na gĩtĩ aretha kuona nĩ arĩkĩtie mĩaka yake wathani Gachagua aroiga atĩ mũndũ wĩ retire na mũndũ ũretha wĩra tondũ we nĩ wĩra aretha kana nĩ wĩ gĩtĩ gĩa bũrũri aretha gũtirĩ hĩndĩ andũ acio mangĩcoka gũtuĩka atĩ mena ngucanio kana meharanio akoiga atĩ we na Uhuru gũtirĩ ngucanio mangĩkorwo menacio tondũ aretha gĩtĩ kĩrĩa Uhuru arĩkĩtie gũtungata na Uhuru gĩtĩ gĩkĩ ndangĩcoka gũtuĩka nĩ egũcoka ho rĩngĩ haha kuga atĩ Uhuru nĩ retired nĩho hararorwo mũno na nĩ kũrerwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka kũrehe ngucanio njerũ andũ nĩ mararigwo no batiĩ gũkorwo akĩhe gĩcigo kĩa Mount Kenya mwerekera wa gĩsiasa Gachagua nĩ akoretwo akiuga we nĩwe wĩho tondũ Uhuru nĩ arĩkĩtie mĩaka yake ya wathani na ũtongoria wa bũrũri koguo aroiga atĩ Uhuru nĩ arĩho no rĩu we nĩwe wĩho mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩwe batiĩ gũkorwo akĩorotera Mount Kenya kũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora gĩsiasa Uhuru na kũrĩ ũguo we nĩ aroneka tayari gũcoka siasa-inĩ hiyo thutha wa gũtongoria NDC ya kĩama kĩa Jubilee maũndũ mothe nĩ maronania atĩ Uhuru Kenyatta ndarĩ areherera ũteti ũrĩa ũngĩrwo nĩ ũteti mũhiũ na haha hena guoya andũ aingĩ nĩ maroiga hahota gũkorwo hena nditimũrano njerũ na ngucanĩrio njerũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maũndũ maya ma ngucanĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mahota gũthũka mũno tondũ Mount Kenya ĩngĩũka gũcoka gũtuĩka nĩ atũkana na nĩ atarũkanga na kura itigaikio gĩkabu-inĩ kĩmwe mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ akagunĩka ti mũndũ ũngĩ nĩ President William Ruto no ende kura cia Mount Kenya either ikĩrio na angĩgĩkorwo ndagaikĩrio kura ici cia Mount Kenya itigacoke gũtuĩka atĩ nĩ ciarorio gĩkabu-inĩ kĩmwe ingĩnyagana ũguo nĩguo wega mũno tondũ kura cia Mount Kenya nĩ kura nyingĩ mũno no itue mũndũ president na mũno cingĩikio gĩkabu-inĩ gĩkĩmwe koguo cingĩagũikio gĩkabu-inĩ gĩkĩmwe mũndũ ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ekũgunĩka nĩ President William Ruto ngathĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno thirĩ wa bũrũri no ũthiĩte na mbere na kũneneha na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria atĩ thirĩ wa kĩbũrũri nĩ ũkinyĩte handũ ũgatuĩka kĩmakania rĩu ona arĩa metagwo ataaramu nĩ mambĩrĩirie kũmaka nĩ ũndũ wa thirĩ harĩa ũkinyĩte wa kĩbũrũri harĩa ciringi 100 rĩmwe irarogotwo ngathĩti ĩno raiga ciringi 76 irathiĩ ũrĩhi-inĩ wa mathirĩ kwanja ici kũratuĩka irathiĩ ũrĩhi-inĩ wa interest ona tũtiraria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ 76 harĩ ciringi 100 rĩmwe irarĩha interest ya mathirĩ marĩa tũkombete nĩ kuga atĩ mbeca iria iratigara itirahota kũnyitĩrĩra mĩbango ya gĩthomo nĩkĩo raigua mĩbango ya gĩthomo no gũthiĩ irathi na mbere na kũhotoma maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ona no kũhagũka marahagũka nĩ ũndũ mbeca nĩ tũkoretwo tũgĩkomba na rĩu nĩ gũkinyĩte handũ tũroya mbeca ciothe tũroretie maũndũ-inĩ maya ma ũrĩhi wa mathirĩ rĩu ona ataaramu nĩ mambĩrĩirie kũhahũka gũgĩtuĩka atĩ nĩ tũkinyĩte handũ harĩa tũroya ngombo njerũ nĩgetha tũrĩhe ngombo iria ngũrũ ũgakorwo nĩ ũkinyĩte handũ rĩu ndũngĩhota kũrĩha thirĩ no woire ngombo njerũ nĩgetha ũrĩhe ngombo ngũrũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kuonania atĩ tũrathiĩ na mbere na kũrĩkĩra thĩna-inĩ ũrĩa tũngĩcoka kuga nĩ thĩna mũritũ wa mathirĩ ndũmĩrĩri yao mweri ĩrĩa ĩrutagwo nĩ Treasury nĩ ĩronania atĩ mweri-inĩ wa kanana ũrĩ wika twahũthĩrire ciringi birioni 120 atĩ ũrĩhi-inĩ wa njoherera cia ngombo ici nĩ mbeca ciahũthĩrirwo na ũrĩhi wa interest nĩ ciringi birioni 120 igĩthiĩ maũndũ-inĩ maya ma ũrĩhi wa ngombo hĩndĩ ĩyo twarogotete ciringi birioni 157 tanyita wega twarogotire ciringi birioni 157 no harĩ mbeca icio ciringi birioni 120 ciathire maũndũ-inĩ maya ma ũrĩhi wa ngombo Kenya on average tũrogotaga ciringi birioni 160 oro mweri na nĩ waigua ciringi ta birioni 120 irathiĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩhi wa mathirĩ nĩ waigua haha ndoiga mbeca icio ciothe irathiĩ maũndũ-inĩ ma ũrĩhi wa interest na ũguo noguo gũgũrũka gũgĩthiĩ na mbere nĩkĩo mũtaaramu wĩtagwo Ephraim Njega aroiga atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira tũgũkorwo tũrĩhĩte interest ya ngombo ya ciringi tririoni 1.2 trillion nĩyo tũgũkorwo tũrĩhĩte ta interest Treasury nĩ ĩroiga atĩ thirĩ wa bũrũri wa Kenya
Kenya riu ni urugite no gakirukia ciringi trilioni 11 actually kuratwika ni ciringi trilioni 11.1 mwaka-ini uyu na cio mbeca tuko tukihũthĩra ũrĩhi wa mathirĩ ni ciringi trilioni 1.9 harĩ icio ndagweta 1.2 trillion ni mbeca iria irarĩhwo ni ũndũ wa njoherera iria ciũkaga ni ũndũ wa mathirĩ maũndũ maya nimo marathiĩ na mbere na kũhotomia mĩbango ya ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya ihinda-inĩ rĩu MP wa Kĩharũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro nĩ okĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa ngombo hĩndĩ ciothe na akoiga ngombo imwe irakombwo nginya gũkĩonekaga gũtirĩ na mũbango mũithĩranu wa ũkombi wa mbeca ta ici ona Ndĩndĩ nĩ arakinyire handũ ararutĩra thirikari mũkana wa ngombo itarĩ gĩthiaro iga rĩrĩ nĩ irima tũreingĩria tũrathiĩ na mbere na kwĩyenjera irima oro mũthenya Ndĩndĩ nĩ aroigĩte ona mũbango ta ũyũ ũrathiĩ na mbere na kũgathio nĩ thirikari ũyũ wĩtagwo wa Nyota ũyũ nĩ mũbango ũratwarithio na ngombo na agacoka akoiga atĩ mũbango ũratwarithio na ngombo cia kuma kũrĩa World Bank kuratwika ne heanite ngombo cia ciringi bilioni 5 nigetha mũbango ũyũ wĩtagwo wa Nyota ũkorwo gĩthiĩ na mbere na njĩra nguhĩ Ndĩndĩ aroigaga tũrathiĩ na mbere na kũingĩra irima-inĩ rĩa mathirĩ na tũraingĩra mathirĩ-inĩ o mũthenya akoiga nĩ gũkinyĩte handũ twambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa ngombo iria tũroya tondũ tũgũkorwo tũkĩingĩra irima-inĩ na twahota gũkanaingĩra irima-inĩ tũgakorwo tũkĩremwo nĩ kuma thutha-inĩ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard gĩtithia gĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation President William Ruto uria waigirite wathani-ini etuite muhasira na nioigaga nĩ ihinda rĩa thĩni riu nĩaroneka ndarĩ na bata mũno na arĩetaga hustlers rĩu angaria arumaga akĩmetaga dynasties aya nĩo akoretwo agethana nao aya nĩo akoretwo akĩũha hĩndĩ ĩno akoretwo na mĩhang'o ya gwetha tamu yake ya kerĩ mwaka-inĩ wa 2022 President William Ruto nĩendetie ng'ano cia hustler na aya nĩ arĩa acikithanagia na dynasty gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩeragwo atĩ nĩ kĩũndũ kĩa hustler versus dynasty oigaga nĩ andũ arĩa mena ũtonga mũnene oigaga nĩ itonga thĩna itoĩ wagi na nĩoigaga acio nĩo makoretwo me thĩna bũrũri-inĩ wa Kenya we nĩoigaga nĩ mwana wa mũthĩni nĩoĩ gũthiĩ atarĩ na iratũ thukuru agatarĩrio ũrĩa athiaga atarĩ na iratũ thukuru nĩoĩ ruo rwa gũkoma mũndũ atarĩte oigaga atĩ we nĩoĩ maruo marĩa a Kenya ingĩ maragerera andũ nĩ magĩcokire gwĩtĩkia kĩrĩra gĩkĩ na mahunjio maya make na njĩra nene mũno na he handũ andũ makinyĩte makahana kamangĩkinya handũ manyanare na mathũre andũ aya metagwo dynasty tondũ meragwo ũyũ nĩguo thĩna wanyu hustlers gũtuĩkaga atĩ kana hĩndĩ o wakĩragwo nĩ andũ arĩa agĩkĩro gĩa thĩ andũ matwarithagia nduthi yuthi arĩa makoretwo matarĩ na wĩra na mama boga na andũ arĩa angĩ ta acio hĩndĩ ĩyo arĩa meragwo atĩ nĩ itonga itoĩ thĩna arĩa morotagwo haha nĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tondũ atĩ ithe wa Uhuru arĩ president wa mbere wa bũrũri wa Kenya ithe wa Raila wĩtagwo Jaramogi na akĩarĩ vice president ona Gideon Moi yarĩ o campaign ĩno na nake nĩetagwo dynasty tondũ ithe Daniel Arap Moi akĩrĩ mũtongoria wa bũrũri wa Kenya aya othe nĩ meragwo atĩ nĩo mathĩnĩtie bũrũri-inĩ kĩhumo gĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na ũguo nĩguo Raila acokire kũregwo nĩ andũ gĩthurano-inĩ andũ moigaga matingĩthura andũ arĩa marerwo atĩ nĩo mathĩnĩtie bũrũri athĩni meragwo aya nĩo mamũthĩnĩtie tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmaingata marĩ othe na ũndũ gĩkĩ nokĩo gĩacokire gũtũma mũndũ ta Uhuru Kenyatta akinye handũ amenwo nake gũthikĩrĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũndũ ũmwe President William Ruto ekire nĩ kũhenia atĩ andũ ndarĩ thirikari-inĩ nĩ ũkũririkana maũndũ maya mothe mekagwo William Ruto arĩ thirikari-inĩ no nĩ ahenetie andũ atĩ we ndarĩ thirikari-inĩ atĩ nĩ aigĩtwo kando thirikari-inĩ ũyũ nĩguo ũndũ wa kũgegania atĩ andũ nĩ metĩkagia mũndũ warĩ gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president we ndarĩ thirikari-inĩ ona nĩ eraga andũ ati maundu maria mathukanu thirikari-inĩ we ti waho tondu nĩ ikĩtio ngerere-bainĩ ũndũ ũngĩ President William Ruto ekaga nĩ eraga atĩ andũ atĩ dynasty iretha ũnene nĩ ũndũ wa gwĩtongia mũno makĩria na ningĩ nĩ eraga andũ atĩ dynasty cia gwetaga nĩ andũ mathiaga itĩ-inĩ cia ũtongoria nĩgetha magitĩre ũtonga wao na mendaga gwĩka ũguo mategwĩciria mũthĩni haha nĩho andũ makinyĩte magakiuga matingĩenda kũigua aya metagwo dynasty tondũ meragwo maroka kwĩgitĩra matirenda gũmenya thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ maya mothe acokaga akamaikũrũkia na ng'ano iria ciĩtagwo cia bottom up yoigaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarũmbũiyo otiga mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ oigaga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũmbũiya thĩni no kumbe ici ciothe ciarĩ ng'ano cia kwĩmathĩra ũnene kĩa gũtarĩria nĩkĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aingĩrire gĩtĩ-inĩ President William Ruto gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene akoretwo agĩka otiga gwetha andũ aya anyũrũragia na aya arumaga akĩmetaga dynasties na gwetha Uhuru Kenyatta Dithemba mwaka mũthiru Ruto nĩo etendege agathiĩ nginya kũrĩa mũciĩ Icaweri kwa Uhuru Kenyatta kũrĩa mwena wa Gatũndũ Kiambu County thutha ũcio noguo acokire gwĩkĩra aru na Uhuru Kenyatta ta mũtahi wa Kagwe na Kinyanjui akĩmekĩra thirikari-inĩ yake mũthenya wa mũthĩ nĩ ma-ministers hĩndĩ ĩno noguo nake Raila Odinga acokire gũkorwo akĩingĩra thirikari-inĩ Raila nake ũririkane nĩ aneanire aru nake matanyihĩire atano arĩa macokire kũheo itĩ cia hinya cia ũminista ona ũmũthĩ aru na ya Raila makĩrio thirikari-inĩ Raila thutha-inĩ nĩ acokire gũtwĩra atĩ
aingirire thirikari ni undu wa kwirwo aingire thirikari ni Uhuru Kenyatta ana nginyagia muthenya wa muthi Uhuru Kenyatta ndari akana ati niwe wirite Raila Odinga akorwo agithana na William Ruto makorwo makinyitanira maundu-ini maya ma thirikari no riu mundu uria ungi riu uronekaga no aroihagwo na niarikite kuingira thirikari ni Gideon Moi onake niagitagwo Dynasty tayari uiguano wa Ruto na Moi wiho ona gutwika kwa hinda riri gutire ndeto iriho cia ati kana Aruna a Moi ni megwikorwo makiheo ite cia cabinet toria Aruna Raila Odinga makiheirwo no giki ti kiundu kina nganja aya eriru ni andu magite na agreement ya gukorwo mari hamwe thirikari ni muthenya wa ira President Ruto akiaria AIC1 kurana igongona inene muno guku Nairobi ni aroigite undu andu matabatie gukorwo makihuthia William Ruto ego Nairobi ni aroigiria ati ni aritie na makarikanira na Uhuru Kenyatta ati no marikanire na Raila Odinga na riu ni marikitie kurikanira na Gideon Moi maundu ma uria megũkorwo makinyitanira nigetha matwarithie bũrũri wa Kenya na mbere arigaga bũrũri wa Kenya ni bũrũri muthini uria wetagwo wa third world na ati maundu maya mararagia nigetha mamenye uria bũrũri wa Kenya ũngĩtiga gwĩtwo bũrũri muthini ucoke gũtuĩka bũrũri mũtongu ona agacenjia rwario riu ageta Uhuru Kenyatta my brother ũguo nĩguo metanaga hĩndĩ ĩrĩa marĩ ndũgũ hĩndĩ ĩrĩa mekĩraga tai na shati hana-inĩ hĩndĩ ĩyo metanaga my brother kiugo gĩkĩ kĩa my brother nĩ gĩathirĩte hĩndĩ ĩrĩa marĩ na ũthũ mũnene mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 no mũthenya wa ira kiugo gĩkĩ nĩ kĩroimĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ hatirĩ ũthũ wĩho gatagatĩ ka President William Ruto na Uhuru Kenyatta mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru President Ruto muciĩ kwa Gideon Moi kũrĩa mwena wa Naikuru ni ateteire itua rĩake rĩa kũrutithania wĩra na andũ arĩa etaga Dynasties na akoiga arenda gũteithania na andũ othe nigetha akorwo agicokanĩrĩria na gwaka bũrũri no Gachagua we ni aroiga ati Ruto ona gũtirĩ hĩndĩ endete athĩni aya etaga hustlers ati gũtirĩ hĩndĩ amendete no kũmahũthĩra amahũthagĩra nigetha emathĩre ũtongoria wa bũrũri wa Kenya na rĩu tondũ ni agĩcokire kwĩgwatĩra kĩrĩa amathaga rĩu athĩni arĩa ahũthĩrĩte no acoke amaikie ngererefa-inĩ Gachagua aroiga ati Ruto athiĩte kũrĩ we kana gatarĩrio athiĩte kũrĩ o na Bible athiĩte na Bible nene wega na athiĩte na Bible kũmera ati thũ ya Kenya ni family ya Kenyatta family ya Odinga na family ya Moi no ati muthenya wa muthi Ruto family ici nicio aigĩte hakuhĩ mũno makĩria na koiga Ruto rĩu ni Dynasty o ũrĩa abatithagia andũ arĩa angĩ Dynasty rĩu onake rĩu ni aingĩrĩte onake no Dynasty Gachagua aroigaga ati one kuga ati William Ruto ahũthĩrĩte kĩũndũ gĩkĩ kũgayania andũ nigetha acoke mathire kura na koiga rĩu no ethire maheni mangĩ tondũ andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makinyĩte handũ makamũtaũkwo no nake deputy governor wa kũrĩa mwena wa Machakos rĩtwa rĩake tagwo Francis Mwangangi aroiga ndi icio ciothe Ruto arahũra nĩ cia tũhũ tondũ mũingĩ nĩguo wĩna uge wa mũthia mũingĩ nĩguo wĩna kura o Mwangangi nĩ aroiga atĩ he ũteku mũnene mũndũ ta Uhuru Kenyatta ahota gũkorwo ategũthikĩrĩrio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tondũ andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ moĩ gũtirĩ gĩtĩ ararũgama na andũ nĩ moĩ gũtirĩ gĩtĩ oro na kĩmwe Uhuru Kenyatta aretha koguo Mwangangi nĩ aroiga hena ũhoteku andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mahota gũkorwo magĩkinya handũ makararie Uhuru Kenyatta Mwangangi aroiga hihi mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo arĩ na ũge harĩ aya marethwo nĩ Raila Odinga tondũ Raila Odinga no arĩ na ũge gĩcigo-inĩ gĩake kĩa Luo Nyanza no nake agacoka akerwo atĩ hena gathĩna tondũ mĩaka yake nĩyo ĩgĩthiangĩte na Raila ndarĩ na mayũ ta marĩa akoragwo namo kabere Mwangangi nĩ arorĩtio ũhoteku wa Kalonzo Musyoka gũkorwo akĩruta wĩra na William Ruto no ririkane anene a thirikari nĩ makoretwo makiuga mũndũ ũrĩa marethana nake biũ rĩu nĩ Kalonzo Musyoka maraiga acio angĩ nĩmarekĩte kũingĩra atĩ mũndũ ũrĩa ũrethwo rĩu werũ nĩ Kalonzo Musyoka no Mwangangi aroigire mũndũ wothe wĩna matanya ma gũkana tongoria bũrũri wa Kenya nĩ kwĩnina tu egũgĩkorwo eninĩte angĩgĩkorwo nĩ egũthiĩ mwena wa William Ruto ũguo akoiga atĩ Kalonzo ndangĩtĩkĩra gũthiĩ mwena wa William Ruto tondũ nĩwe egũthiĩ mwena wa William Ruto no ũndũ ũmwe na kuga maũndũ maku mothe ma gĩciaca nĩ mathira Edward Mũrĩu uyu nake nĩ MP wa Gatanga aroiga atĩ Ruto nĩ gwĩtua etwĩte hasira nigetha aheni andũ atĩ nĩ mohasira no Ruto atũire Dynasty atĩ yarĩ Dynasty ehithanĩtie na gwĩta hasira na andũ matiahotire gũtaũkwo ndeto ĩno yothe Mũrĩu we nĩ aroiga atĩ kana gatarĩria ũrĩa Ruto ahũthĩrĩte na akaranga ciande cia thĩni nigetha akinyire kĩrĩa endaga no rĩu tondũ nĩ akinyire maũndũ nĩ magĩcenjetie na andũ no mahote kuona William Ruto na njĩra ya ũma Mũrĩu aroiga atĩ Ruto erĩte athĩni ihinda rĩa gwĩkĩrwo mbeca mũhuko aingĩra gĩtĩ-inĩ agĩũka akĩmathĩnia makĩria na tũbeca tũrĩa tũnini marĩ natuo rĩu tũbeca tũrĩa twarutirwo mĩhuko yao aroiga athĩni nĩ meragwo nĩ megũkorwo makĩhũthĩrio mĩrigo nĩ mekũhererio magoti William Ruto aingĩra gĩtĩ-inĩ magoti magĩũka makĩhũrwo double mũthenya wa mothe andũ nĩ gũkaya marakaya tondũ magoti maingĩrire kana makĩingĩha ona gũkĩra mbere akoiga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mũthenya wa mothe andũ no gũkua marakua nĩ ũndũ system ĩrĩa mateithagia ya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩyo nĩ yathinĩkanire twarehirwo system ĩtakũrĩa twĩkĩruta wĩra na agacoka agatarĩria maũndũ
maundu mangĩ megiĩ ta gĩthomo macio no gũthinĩkana mathinĩkanĩte. Mũrĩu nĩ aroiga nĩma Uhuru, Raila na Gideon Moi othe marathaka siasa, ona gakinya handũ akoiga Uhuru, Raila na William Ruto atĩ othe me mwena ũmwe wa gĩsiasa. Enoch Wambua nake nĩ aroiga atĩ Ruto nĩ akunyanĩirie arĩa etaga hustlers na njĩra nene mũno tondũ athĩni arĩa Ruto oigĩte atĩ nĩ warateithia gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe ũtarakaya. Arĩa meragwo nĩ gũteithio marateithio mũthenya wa mũthĩ no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mena mũhinda-inĩ rĩu. Rĩu kambe ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ yugĩte atĩ Matiang'i no akorwo akiuma thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, kana tuga Matiang'i atĩ no akorwo akiuma ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro, na makoiga ahota gũkorwo akiuma mũng'ethanĩro-inĩ tondũ he mũtongoria ũmwe wa mũng'ethanĩro ũtaramũhe kana ũtaramahe gĩtĩo. Andũ aya Matiang'i nĩ maroiga atĩ he mũndũ wĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũretua nĩwe wa bata gũkĩra andũ arĩa angĩ, na atĩ aretua nĩwe ũrĩathaga na kwĩra andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũrĩa megwĩkorwo magĩka. Rĩu maroiga Matiang'i no gũkinye handũ munye no igende kwenda ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Arĩa mararagia mĩario ĩno nĩ Peter Munya na Zaki Kĩnuthia makoragwo kĩama-inĩ gĩa PNU me hamwe na Jeremiah Kioni wa kĩama kĩa Jubilee, na makoiga atĩ mũhũranĩri wa mũng'ethanĩro wa president ũrĩa rĩu mũng'ethanĩro wĩ hamwe ũgacagũra ta president, atĩ mũndũ ũcio agathurwo kũhĩtũkĩra history yake. Rĩu haha nĩho maũndũ maracenjeria. Maroiga atĩ kana arĩa maranyita mbaru Matiang'i maroiga mũndũ ũrĩa ũgagũkorwo agĩthurwo kũrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro ndagathurwo kũringana na wĩtĩkĩrĩku wake. Maroiga agathurwo kũringana na track record, maũndũ marĩa aneka hau kabere, maũndũ marĩa anakinyanĩria, atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkahũthĩrwo. Koguo no gĩkorwo nĩwe wĩtĩkĩrĩkĩte mũno no kotena na track record. Maroiga kĩu ti kĩũndũ gĩa bata, makarora maũndũ marĩa mũndũ aneka na hau kabere. No tũrĩ hau atongoria mũng'ethanĩro nao nĩ maroiga atĩ President William Ruto ena mũbango kana nĩ arathiĩ na mbere na gũbanga maũndũ ma gũkaia gĩthurano gĩũkĩte akĩhũthĩra andũ arĩa maroiga atĩ ti andũ a bũrũri wa Kenya. Kalonzo Musyoka nĩ aroiga atĩ na riboti njithĩranu wega atĩ kwĩna andũ kuma Uganda, Ethiopia na Somalia na hihi na mabũrũri mangĩ arĩa makoretwo makĩandĩkithio ta aikia a kura, na atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ William Ruto areka gũtigĩrĩra atĩ ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ agagĩkorwo akĩhũthĩra andũ aya nĩgetha akorwo akĩmathĩra ũhotani. Kalonzo aroiga ndeto ici nĩ akunyĩirwo nĩ mũndũ tangĩrigwo, atĩ ici nĩ ndeto ahetwo nĩ mũndũ wa thĩinĩ mũno. Andũ matarĩ a Kenya nĩ makoretwo makĩandĩkithio ta aikia a kura. Martha Karua nake nĩ aroigĩte atĩ thirikari na njangiri cigĩtwo cia gũtharĩkĩra andũ arĩa maroneka matarĩ mwena wa gĩthirikari, atĩ na njangiri ici ikoretwo ikĩhĩrwo mathomo ma kũgera ngero mũtitũ-inĩ. Ndanagweta nĩ mũtitũ ũrĩkũ no nĩarĩgire kwĩna njangiri iraheo mathomo ma gũtharĩkĩra mũno atongoria mũng'ethanĩro na andũ arĩa angĩ matakĩrĩ mwena wa gĩthirikari. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ, na ngenda gũgũcokera namba ya Vatican Homes. Nĩndakĩona nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru harĩa hetagwo Barũkũ, kilomita 19 kuma Nakuru CBD. Ndagacubĩrwo na kĩ mũtongoria mũtongoria ũrĩkũ? Ngaithe kĩhoti na kuogo gũkũ gwake kuorio nĩho rĩu Kristo aikarĩte. Mwena ũngĩ nĩ mĩici matiga ona guoko kwa mũthamĩci ndĩgakinya ĩrĩa yoheirwo acio matiagĩ kĩoheirwo mehia rĩu rĩu magĩgĩtherio nĩ thakame ĩyo. Okay. Amen. Kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra na karoro gũkaingĩra mũndũ wĩigĩte mĩrigo thĩ, mũndũ wĩtheretie. Yes. Mĩici mĩkora na iguaya na imaramari iria ingĩ. Iguaya nĩ igahingĩrĩrio nja na gĩakĩinũkĩire nyina. Ona kĩno kĩra nyina nũĩ tũtirario rwa nyina, tũrario rwa Ngai. Na tũharagia ũhoro wa Ngai ithe. Ti Ngai nyina. Tũtiragia ũhoro wa Ngai maitũ. Ngai mũkũrũ. Tũragia ũhoro wa Ngai ithe. Koguo iguaya ona akorwo nĩciinũkĩra nyina nĩ sawa. Kwa Ngai ithe. Ngai nĩ kũrarorire akĩona iguaya citi ũndũ cingĩmũteithia. Onawe no kĩguaya gĩtigĩgũteithia. Ngwĩciria nĩkĩo tũrutire mũting'o mũting'o gĩkĩra rĩu kũramakio gĩkĩra mũting'o enda rĩu akiuga nĩgetha ũgĩkorwo na korume kanini kwanja kĩguaya kĩrokwĩra nĩtũthiĩ handũ tũgathorie. Nĩguo menyaga wĩ wika mũringo mũkarora hamwe. Ona we nĩwe ũhũragwo hĩndĩ ngundi ĩkũnjirwo ũkoraga wĩ wika. Gĩthire Ngai akĩmenya iguaya ici itingĩndeithia oronani tondũ hĩndĩ ĩyo nĩahũthagĩra thamaki na mbũtũ. Mũthamaki akerwo, mũnabii akerwo thiĩ
wira muthamaki fulani uthamaki wake ni muthiru tha ici wirwo ati thiwire muthamaki ati uthamaki wake ni muthiru tha ici wirwo kwa muhiano na twakinya hau no thie ndingegeria ndingegeria thie haria tita riu umwe ndarikania ati mwathani anjira atiri thie guo na kabuti na kabaibo guthi kuga ni ndoka ndero na ndoka na horo ndero ngwire kuri andu ati wewe kuisha ningenda itherũ ndutumwa kwa gavana thiĩ mwĩre atĩ wantam na ĩrwo atĩ nĩ Ngai ingĩetererio nĩ ma MCA ti andũ aingĩ mangĩthiĩ angĩnjũria Ngai ũrĩ kwega ciĩ ingĩigĩrĩrwo ona nabii acio reke tuge nĩ mageragia nĩ mageragia gũthiĩ kwĩra mũthamaki maũndũ mamwe ti maũndũ maũndũ na amwe mera gũthiĩ kinya wĩra mũthamaki nĩ egũkua atĩ we ndwĩrara we Ngai nĩ kĩendaga njamba icio cia kĩhĩndĩ ĩyo na nĩ twaroka Ngai tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkinyanĩrio mũthenya ũyũ. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩngĩ kĩerũ koguo nĩkĩo tũkĩrĩ na ngatho kũrĩ Ngai. Onawe mũthikĩrĩria harĩa ũrĩ tũgagũcokeria ngatho we no tũtuĩte ceceni number 1 tũkĩoya mweke ũyũ gũgĩkwendithĩria kiumia kĩega kiumia kĩa ũhotani. Yes, irathimo cia Ngai irotũra hamwe nawe ũgĩthiĩ ũgĩcoka wĩ wĩra-inĩ wĩ mũciĩ harĩa hothe ũgũkorwo rĩ. Twahoya Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku na akũgitĩre mũno. Kwanja kũgitĩrwo nĩ gwa bata thikũ ici maũndũ no maingĩ. Yes. Yes. Na tukĩrĩ hau no ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũtu wa ngima, mũtu wĩna mũcamo mwega na wĩna mũcamo mwega tondũ ũthĩĩtwo kuma mbembe thuranĩre mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Na arĩa makoragwo magĩthĩa mũtu wa Layer Premium nĩ makoragwo makĩmenya mbembe iria ikũhũthĩka gũthĩa mũtu ũcio. Gĩkĩ nokĩo kĩrĩcoka gũcũngĩrĩria either wagĩrĩru wa mũtu kana hihi wagi wa wagĩrĩru. Koguo aya matithĩaga mbembe oro ũguo, moyaga mbembe njagĩrĩru, mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ magacithĩa